Mheshimiwa Kimanisho Mwamutongere wege bunge-ini ya bũrũri nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa kwarĩrĩria maũndũ makonainie na watho wa kĩgĩna ũrĩa President William Ruto arahũndũrĩra bunge-ini nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra naguo. Ihinda-inĩ rĩrĩ watho ũcio kana memorandum ya President nĩ kinyĩire Speaker Moses Wetang'ula. Nĩ kinyĩte. Na thutha wa Speaker kwamũkĩra memorandum ĩyo nĩ kĩ hihi Akenya metereire kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere bunge-ini? Memorandum Speaker amũkĩra gwĩ President wa mbere agĩrĩire korwo bunge ĩkuo agĩathoma kĩrĩa gĩtagwo communication under order number 3 ũguo programu-inĩ ya bunge agĩtũmenyithie President nĩ acoketie bill ĩno nĩ itũmi cigana ũna na ũrĩa arauga ĩkwo. Kawaida nĩguo gũthiaga agacoka akoya memorandum ĩyo ĩkanengerwo committee ĩrĩa ĩrathondekete bill ĩyo ĩkĩrore kana nĩ kũiguithania na President. Committee yaiguithania na President kana eregane nake ũrĩa mekuga mandĩke report marehe report ningĩ coke bunge tuĩke table bunge yarĩrĩrie report ĩyo ĩkiuge kana nĩ gwĩtĩkania na ũrĩa President arauga kana nĩ kũregana nake. Ingĩtĩkania na ũrĩa President arauga ũcio nĩguo mũthia wa ũhoro ũcio tondũ ũrĩa President akiugĩte nĩguo gũthiĩ. Bunge ĩngĩregana na President no nginya tũikie kura na tũikia kura cia gũkararia ũrĩa President arauga memorandum-inĩ yake no nginya tũkorwo na gĩcunjĩ kĩa 2/3 kana abunge 233 gũthiĩ na igũrũ no nginya mavote maregane na President. Na no ngĩkwĩrire bill ĩyo rĩu ya finance bill ya 2024-25 gĩkuũ kĩayo kĩrarĩ mũthenya wa ira nĩ ĩrakuire rĩu kĩrĩa gĩatereirwo nĩ mathiko. Tũgũcoka bara nginya gũthondeka watho ũngĩ mwerũ wa kĩgĩna na kwambĩrĩria gũthondeka budget njerũ. Nĩ tũrahĩtũkĩtie bill ĩno nĩ ĩrarogirwo mũno na maheni na ndeto citarĩ ciama cia maheni cia gũthũkia cia kũrogereria cia kũmĩnungia akiuga nĩ tũtigane nayo. Twatigana nayo rĩ ĩkue yakua rĩ rĩu tũcoke tũranie kuma hau rĩ twĩke atĩa na hau ngwĩciria nĩho tũrĩ. Na President nĩ arahutirie hau tondũ no tũraririe ũguo tũrakĩũria bill ĩno ĩrakusidiwaga kana ĩratanyĩtwo nĩkĩo gĩkũyũ ĩratanyĩtwo yonganie birioni 346. Changes iria twamĩkĩte nĩ ciatũruzagĩra hihi birioni ta 60 gũthiĩ 8 tũrarĩ gatagatĩ-inĩ wa gũtara tondũ nĩ tũragĩcenjetie maũndũ maigana na marĩa raia yaugire ndĩkwenda maria mothe maugire matikwenda tukimeheria biro-ini. Mwaka wa kĩgĩna wambagĩrĩria July 1 na July 1 nĩ Jumatatũ ĩno ĩngĩ ũkĩte. Ũguo nĩ kuga nĩ ta tũtarĩ na budget ya 2024-2025. Tuerethere hau. So budget maũndũ merĩ. Budget mbeca cirauma nĩyo finance bill. Nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ supply side. Naguo mwena wa expenditure kana revenue side nĩ finance bill. Finance bill nĩyo ĩrehaga mbeca. Naguo mwena ũngĩ nĩ wa mahũthĩro. Mahũthĩro naguo rĩ wĩkagwo na appropriation bill. Na appropriation bill tũtitwarĩte gwĩ President nĩ ũkũririkana nĩyo tũrahĩtũkirie thutha wa finance bill. Koguo nĩ hingo ĩrarĩkĩrĩrio bunge ngwĩciria ũmũthĩ na rũciũ hihi no ĩrĩkĩrĩre tũmĩcaine hihi rũciũ kana mũthenya ũngĩ before mweri 1 nĩgetha mweri ũmwe kĩanjia wĩna mbeca thirikari nĩ ĩna mbeca cia kũhũthĩra na ikũrogotwo o ũrĩa irogotagwo kawaida tondũ finance bill ĩno ĩrarĩ na mbeca makĩria no ĩronganagia birioni 350. Budget ĩrĩa twĩnayo nĩ ya trilioni 3 plus. Koguo ti atĩ mbeca ciothe cia thirikari ironganagio nĩ finance bill ĩno. Ici 350 nĩcio ciora. Ici ingĩ hakuhĩ trilioni 2 rĩ finance bill ya mwaka ũrĩa ũngĩ na mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ciĩho no cionganagia mbeca. Koguo marĩa mekũrane maya mangĩ marekagwo tarĩu ũguo ndakwĩra ũhoro wa iria ũhoro wa arĩmi a kahũa nĩ maraheagwo 6.8 billion tũmehere tũmabutirire mbari mathire ma thathaiti cia kahũa. Coffee cherry fund yongererwo mbeca nĩgetha mũrĩmi wa kahũa endia kahũa akahotaga kũrĩhwo tene na mbere na akarĩhwo wega. Icio nĩ ciora nĩ arimũ a JSS nĩ tũrongagĩrĩra mbia cia CDF tondũ nire kwanja inyua memerekia mũkiuga nĩ mbia cia MP milioni 30 o constituency nĩ tũrongagĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo digital ICT hubs cia gwaka o ward thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩgĩe na digital ICT lab
kuria anake na iretu aya a Gen Z magirathi ya guthomithirio na kurutira wira mawira maria online nigetha o tech savvy uria menaguo mauhuthire kwi generate mbeca na go create mawira icio hena possibility ona cio ciure thaici bunge rutha kwina hotekeku speaker ni agwitia giikaro kia mwanya niguo go communicate kwi members itua ria president so nginya speaker eke oguo speaker ni turi standing orders ya National Assembly ni citikiritie speaker communicate na ithwe na njira ya thimu na email atumenyithio uria president araugire tungienda gweta giikaro kia bunge no twite no hatire vata tondu hatire kindu twithie kugarura Gatheshe mwanya Mheshimiwa Kimani Ichung'wa ni mutongoria wa ingi bunge-ini ya kibũrũri maitho mothe ma Akenya mari kuri ya bunge tugitira kuona watho ucio ungi mweru wa kigina uguthondekwo ugukorwo uhana atia nie njitagwo Mwangi wa Maina.